Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Podcast. Ndindi Nyoro is a very smart leader. Ndindi Nyoro is smart. Haro yake ũrĩa aramĩrũa akĩhũra must go, aramĩrũa in a very smart way. Now, mũtongoria wa bũrũri is expected gũcera gĩcigo kĩa Mount Kenya wiki ĩno ĩngĩ yũkĩte from 31st. Agĩcera kũrĩa Mount Kenya region, he is expected nĩ egũthiĩ kũhingũra projects kũrĩa. Na kũragĩtuĩka some of these projects iria arathiĩ kũhingũra nĩ projects maybe ciĩkĩtwo nĩ governors kana county. No Ndindi Nyoro MP wa Kiaru nĩ tũronire mũthenya wa ira akĩhingũra project iria ciothe ekĩte thĩinĩ wa constituency yake ya Kiaru. Araugire atĩrĩrĩ, hakuna mtu atakuja kudandia projects zake. Koguo ye arahingũra project ciothe, project ĩrĩa yothe Ndindi Nyoro ekĩire andũ a Kĩharũ na mbeca iria maheagwo cia CDF and so on. Kwĩko nĩ barabara akĩethaga mbeca icio kana arokĩtwo mbia ye agaka, akorwo nĩ macukuru administration tuonire last week nĩ amĩhingũrire no andũ a gĩthirikari makĩrega gũthiĩ tondũ kwĩhokagwo atĩrĩrĩ, administration ĩyo tondũ nĩ ya gĩthirikari na ya maabitha a borithi kana OCS na kĩ na kĩ, nĩ kweragwo atĩrĩrĩ, mũtongoria wa bũrũri nĩ endagwo athiĩ amĩhingũre, no Ndindi Nyoro amĩhingũra tondũ athondekire na mbeca cia CDF kana mbeca iria MP agayagĩrwo. Tondũ nĩ mũthenya wa ira barabara tonire angĩkorwo nĩ thoko kila kĩndũ kĩrĩa Ndindi Nyoro aitĩire thigino thĩinĩ wa Kiharu constituency nĩye arahingũra. Credit ĩrendwo kana arenda oe credit tondũ nĩye erutĩire gwakĩra andũ a Kiharu constituency. Ndekwenda credit ĩyo ĩthiĩ na mũndũ ũngĩ kana mũndũ ũngĩ oke andandie project yake auge nĩ ekĩte ũguo ageka ageka zi. Ndindi Nyoro araugire, you know what, maniga, ici nĩ project ciakwa, hakuna kudandia, hizi ni zangu, hizi ni zangu, wewe wewe, hizi ni zangu. Acihingũra ũhoro ũyũ nĩ tũrona nĩ ũkũhe timu ĩno ĩngĩ stress nyingĩ mũno, na timu ĩno ĩngĩ nĩ hetwo stress nyingĩ mũno. For your information, angĩkorwo hena mahĩtia must go ekire nĩ kũhutia Ndindi Nyoro. I tell you for free, Ndindi Nyoro is very influential. Angĩkorwo hena leaders abatiĩ kũiga mũtongoria wa bũrũri, angĩkorwo hena kandi abatiĩ gwĩtigĩria Mount Kenya region, kandi ya mbere ĩngĩarĩ Ndindi Nyoro, no kandi ĩno akĩmĩhũthia kana akĩhũthia Ndindi Nyoro o ũrĩa ahũthirie Riggy. Ndindi Nyoro is very influential as we speak, he is very influential. Nĩ tuona matirĩ hamwe. Ndindi Nyoro auma nĩ auma hingo akamua kuoya direction ya cia gĩsiasa auge kwĩko megũthiĩ na Gachagua niĩ na niĩ, Mount Kenya will be locked, very locked. Hena ũndũ ũngĩ mahĩtia mangĩ mũnene wa bũrũri arekire na mahĩtia manene mũno, gũikia JB Mũturi nja. Mũturi ũngĩmũrora nĩ mũndũ ũtarĩ na guoya, na kwĩna video augire ndendagĩrio guoya. Aumĩte from eastern part of Mount Kenya region, most definitely he will not join andũ arĩa a yes sir, most probably eko join Gachagua from Mount Kenya East, ajoin Gachagua. Gachagua e haha, andũ ta Ndindi Nyoro, politicians arĩa tũĩ maragia matarĩ na guoya, arĩa kwĩko nĩ kũhũra siasa mahũraga wega biũ, then must go nĩ ariganĩrwo biũ nĩ Mount Kenya region. Andũ aya gũtirĩ mahĩtia mekĩte, andũ aya nĩ monania their truth, nĩ maruta wĩra na gũtirĩ mahĩtia atĩ manene mekĩte, no nĩ tondũ aramaruta nĩ ũndũ wa maũndũ make. Kibinafsi gũkũ Mount Kenya, na kwĩna video ndamwĩkĩire mũthenya wa ira, na kwĩ kũndũ mĩonete, nĩ ũbatiĩ kũmĩona, ngĩmwĩra ũrĩa deputy kana Kindiki DP arathire kũrĩa thĩinĩ wa Mount Kenya region, thĩinĩ wa counties igĩrĩ, kwĩna Murang'a na kwĩna Kiambu. Nĩ agĩthiĩ nĩ pre-visiting, kũrora project iria cigoka kũhingũrwo nĩ mũtongoria wa bũrũri. Na thĩinĩ wa icera rĩu kana pre-visit ĩyo, nĩ twabatiĩ kũmuona agĩthiĩ na ambunge aingĩ arĩa makamabuata hingo ĩrĩa mũtongoria wa bũrũri agakorwo agĩthiĩ na icera gũkũ Mount Kenya region. But ambunge arĩa tuonire ena enao, very few. Kiambu County ĩna constituency 12, no ambunge arĩa tũronire ona matirakinyĩte nĩ ũmwe kana 100. Wathiĩ kwĩko nĩ Murang'a constituency ĩna Murang'a County, sorry, Murang'a County ĩna constituency mũgwanja. Ambunge arĩa tũronire kũrĩa marũmĩrĩire Kindiki, ambunge MPs nĩ erĩ, koguo atano matirarĩ ho. Na rĩu women rep wa kũrĩa, nominated MP Sabina, nominated senator, nĩo maramũbuatĩte. Ũkona atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Mount Kenya region kwĩna ũregani wambĩtie gũka. Andũ nĩ maramenya, especially angĩkorwo nĩ mũtongoria na nĩ aramenya gĩtĩ gĩkĩ nĩ akenda rĩngĩ, nĩ a feel nĩ arenda gĩtĩ gĩake rĩngĩ, aya makonwo nake, that is must go. Acio nĩ andũ arĩa makainũka rũcinĩ tene. So nĩ ũkuona ona andũ makoretwo makĩaria Gachagua, Gachagua, na icera-inĩ rĩrĩ kwĩna ambunge aingĩ mũtakamona. Kwĩna ũhotekeku kwĩna ambunge mũtakamona. Nĩkĩ mũndũ arakĩenda gũcoka ũ confuse andũ? Nĩkĩ nĩ ũtarenda gĩtĩ kĩu gũcoka mwaka wa 2027? But now you see, it's too late for them, it's too late for them. Project iria cirathiĩ kũhingũrwo kũrĩa, na ũcio rĩu nĩ ũndũ ũrĩa mũnene, iria eranĩire ta barabara ya Mau Mau, ĩyo bado haijafanyiwa kitu. Aikari a Mount Kenya makerwo atĩa na barabara ĩyo yanyitanagia kaunti cigana ũna cia Mount Kenya region, kuma Nyandarua, Murang'a, I think nĩ ahutagia nginya Kiambu, kaunti inya kana ithano cia Mount Kenya region, barabara ya Mau Mau. Akera atĩ andũ ũhoro wa kahũa, ũhoro wa njohi cia ibango iria ciahũranagĩrwo nĩ Gachagua ĩ, naguo nĩ atĩa? Ũhoro wa ũrĩmi, biacara, Agĩkũyũ nĩ a biacara, ũhoro wa biacara naguo nĩ atĩa? Tondũ nĩ cihutĩtio na njĩra nene. Nĩ atĩ agũka kwĩra Mũgĩkũyũ? Remember, Mũgĩkũyũ ti ta ndũrĩrĩ iria ingĩ. Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ very intelligent, ti mũndũ wa kũhenio, tutafanya tutafanya. Mũgĩkũyũ ti mũndũ wa kũhenio. Mũgĩkũyũ nake ti mũndũ wa gũka kũnengerwo ciringi 2 atĩ mathiĩ mũcemanio. Nĩ ũkamũnengera kĩndũ reasonable, ĩĩ, kana mathiĩ mũcemanio ũthiĩ ũtinde kuo 50, 100, ĩĩ, kĩndũ reasonable. So icera rĩrĩ nĩ icera rĩna ũritũ mũnene mũno. Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Podcast. Mawoni manyu nĩ marĩkũ? Inyuĩ mũrona atĩa? Guys, it is what it is. Thank you. God bless you.